tũgũthũkio nĩ maũndũ nĩ twagĩte rĩũrĩro. Mwathani arogocwo. Na arĩa makindĩrĩtie kwa Ngai nĩ monete rĩũrĩro tondũ Jesũ Kristo yo. Haleluya. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo mwandĩki wa Thaburi na nĩ Daudi akiuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 40 atĩ gweterera ndetereire Jehova o kirĩrĩirie. Haleluya. Agĩetera Jehova o akirĩrĩirie o nginya ihinda rĩgĩkinyanĩra, nginya Jehova agĩũka akĩmuoya akĩmũruta mũtondo-inĩ wa maũndũ marĩa arĩ thĩinĩ wamo akĩmũkinyithia ihiga igũrũ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Na ndungata ĩkoiga atĩrĩrĩ ũndũ ũcio nĩ watũmire ngoro yake ĩkene. Haleluya. O nginya rĩrĩa mamũirigĩire-rĩ makĩmenya ũhoro wa gweterera Ngai nĩ ũrĩ na umithio. Mwathani arogocwo. Haleluya. Gweterera Ngai nĩ kwega arĩ na ithe witũ tondũ nĩ kũrĩ maciaro mega. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ gĩ thĩinĩ wa Johana, ibuku rĩa Johana 5, na nĩ ngũthoma tondũ tũrenda kwaria ũhoro wa gweterera Ngai. Mwathani arogocwo. O harĩa ũrĩ ũkiragĩrĩria maũndũ-inĩ marĩa wĩ thĩinĩ wamo ũgakirĩrĩria na gweterera Ngai, tondũ gũkirĩrĩria na gweterera Ngai nĩ kumagĩrĩria mũndũ ũhotani-inĩ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Rĩngĩ nĩ tũkinyĩte hau na reke ithome tondũ ti kiugo kĩraya na nĩ njũĩ Ngai nĩgũtwĩka wega. Na rĩrĩ, thutha wa maũndũ macio Jesũ agĩthiĩ Jerusalemu tondũ nĩ kwarĩ na thigũkũ ya Ayahudi. Kũu Jerusalemu hakuhĩ na kĩhingo kĩa ng'ondu nĩ kwarĩ na karia getagwo na Kĩhibirania Bethisaida kana Bethisaida. Kũu ithaku-inĩ icio-rĩ nĩ gwakomaga andũ aingĩ arwaru, atumumu, ithua ona arĩa monjete ciĩga, magetagĩrĩra maĩ mainaine amu mũraika wa Mwathani nĩ aikũrũkaga o ihinda rĩna akainainia maĩ. Rĩrĩa maĩ mainainio ũrĩa watũthũkaga karia-inĩ kau mbere nĩ ahonagio mũrimũ wake. Nao hau nĩ harĩ mũndũ ũmwe watũrĩte mũrwaru mĩaka 38. Rĩrĩa Jesũ amuonire akĩmenya atĩ nĩ atũrĩte ihinda iraya akĩmũria atĩrĩrĩ nĩ ũkwenda kũhonio. Nake mũndũ ũcio warĩ mũrwaru akiuga atĩrĩrĩ mũthuri ũyũ niĩ ndirĩ na mũndũ gũkũ wa kũndonyia karia-inĩ rĩrĩa maĩ mainainio. Rĩrĩa ndatua gũthiĩ ho mũndũ ũngĩ nĩ athogokaga mbere yakwa. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ ũkĩra woe mũgeka waku wĩthiĩre. Ihinda rĩu mũndũ ũcio akĩhona akĩoya mũgeka wake agĩtwara. Nĩ njũĩ kĩu nĩ kiugo kĩa mahinda wa ibuku rĩrĩ rĩerũ, no kiugo kĩa ibuku rĩrĩa ikũruga akĩrwo oe mũgeka wake oe kĩbarĩ gĩake atware. Mwathani arogocwo. Haleluya. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũyũ nĩ gũikara aikarĩte. Nĩ tũigua atĩ nĩ thigũkũ yarĩ kuo Ayahudi thĩinĩ wa itũra rĩa Jerusalemu, na nĩ kwarĩ thigũkũ ya Ayahudi. Na rĩrĩ nĩ kwarĩ na karia kau getagwo Bethisaida. Mwathani arogocwo. Na kũirigĩra karia kau-rĩ nĩ kwarĩ na ithaku ithano. Koguo ithaku icio ciakĩtwo nĩgetha andũ arĩa marĩho marĩ arwaru mena mathĩna makaigwo hau. Mwathani arogocwo. Tondũ karia gaka nĩko gakuĩte ũhonio na mũraika nĩ aharũrũkagio agoka akahutia maĩ mainaina-rĩ andũ magatonya karia-inĩ na makahona. Mwathani arogocwo. Haleluya. Na rĩrĩa mũndũ ũyũ wa Ngai atũrire hau nĩ harĩ mũndũ wa Ngai ũretwo ũregwo atĩ aikari hau mĩaka 38. Mwathani arogocwo. Atũraga onaga andũ mahonaga no we ndarĩ na hinya wa gwĩtonia karia-inĩ. Mwathani
arogocwo. One one kuga atiriri gweterera Ngai na kwihoka Ngai ri Jehova ni oka ihinda riria riagiriire. Mwathani arogocwo tondu mahinda ni makinyire Jesu akimwiguirira tha. Mwathani arogocwo tondu ringi tucaragia uteithio kuria gutari na tugathie tugacaria uteithio utaratuguna na uteithio utaraturikiria. Mwathani arogocwo no aria mehokaga Jehova na mamwetagirira Mwathani ndamatiganagĩria. Mwathani arogocwo tondu ta ihinda rĩrĩ kwĩna korona andũ nĩ maracaria moteithio na moteithio marĩa maracario ona matirĩ na umithio. Mwathani arogocwo no rĩo gũkirĩrĩria ehoke Ngai na amweterere. Kĩhuhũkania nĩ ĩgũ no gĩgũthira naguo thamaki wa Ngai no ũkwĩonaria. Mwathani arogocwo tondu mũrimũ ndũkĩte gũtũnina ũkĩte gũtũkuhĩrĩria he Ngai. Mwathani arogocwo na rĩrĩa mũndũ wa Ngai akiragĩrĩrio hau rĩ nĩyonagĩra. Mwathani arogocwo ndiũka wanakinya handũ ũkona wĩna thĩna na andũ angĩ nĩ marateithĩka no we ndũrateithĩka. Mwathani arogocwo wanathiĩ thibitarĩ ũgakora andũ arwaru na andũ acio arwaru nĩ marĩ na andũ maramateithia na we wĩna mũrwaru ona mũte mũrwaru waku ndararũmbũiyo. Mwathani arogocwo koguo ũkamenya thĩ waikia mũndũ waikarĩte mĩaka 38. Mwathani arogocwo ũcio warĩ thĩna mũnene mũno na nĩwaikarĩire mũndũ ũyũ na ndonaga hihi mũthenya ũmwe togakĩa. Mwathani arogocwo nĩ ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũgũkinyĩtie atĩ ona ndũrona ũndũ ũrĩa ũrakũgia togakinya mũthia. Mwathani arogocwo icera rĩa Mwathani nĩ rĩa goro mũno. Mwathani arogocwo tondu Jesu nĩacerire karia-inĩ. Haleluya na weterera Ngai Mwathani nĩwe gũgũtũmanĩra. Mwathani arogocwo tondu mũthamaki Jesu Kristo ndatĩrĩte gũka. Haleluya rĩrĩa Iburahĩmu atũmanĩirio nĩ Mwathani na nĩ ageni macerire onao akĩmona makĩhĩtũka akĩmanyita ũgeni na rĩrĩa matonirie nyũmba akĩmanyita ũgeni na akĩmegire gĩothe arĩ nakĩo agĩmũtuga na ũtugi wa igũrũ mũno. Mwathani arogocwo araika acio makĩaria kiugo. Haleluya na ona rĩrĩa Iburahĩmu aiguire ndeto na mũtumia aiguire nĩ gũtheka mũndũ wetwo Sara athekire nĩguo maandĩko moigaga tondu ũndũ ũcio nduonekaga ta ũngĩkinyanĩra. Mwathani arogocwo koguo nĩ kũrĩ maũndũ ũcũthagĩrĩria ũkona gĩkĩ kĩrĩma niĩ nĩ nyona ta gĩtagathega. Haleluya no nĩ kũrĩ Ngai ũtemaga njĩra kũrĩa gũtarĩ na njĩra. Mwathani arogocwo nĩ kũrĩ Ngai ũtundũraga ithima rũng'ũrĩ-inĩ. Haleluya Mwathani arogocwo na maandĩko makaiga atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa mũndũ wetwo Iburahĩmu onire mĩaka nĩ aikara mĩaka nĩ yathire akuĩ mĩaka 20 kĩĩranĩro nĩ kĩĩranĩirwo o tũrĩa Mwathani anatwĩrĩra nĩ ngũmwĩkĩra nĩ ngũmũrathima no arĩa etemetereire Ngai rĩ Ngai nĩokaga. Mwathani arogocwo no mũtumia ũgwĩtwo Sara agĩthethũka akĩra mũndũ wetwo Iburahĩmu atĩrĩ nĩ tũkũrire na mĩaka nĩ ĩthire tonya kwĩ mũirĩtu ũyũ ngombo nĩgetha tũgĩe na kana karĩa gagatũteithia mahinda maitũ makinya mogũrũ. Mwathani arogocwo. Haleluya na rĩrĩa mũndũ ũrĩa ũcio ũgwĩtwo Iburahĩmu atonyire kwĩ mũtumia mũirĩtu ngombo tondu kĩu tikĩo kĩarĩ kĩrĩkanĩro kĩa Ngai na Iburahĩmu. Mwathani arogocwo mũirĩtu nĩagĩire nda na mũirĩtu nĩaciarire mwana ũgwĩtwo Ishumaeli. Haleluya Mwathani arogocwo no ihinda rĩgĩkinyanĩra nake Sara akĩoha nda akĩgĩa mwana ũgwĩtwo Ithaka. Mwathani arogocwo nyũmba ya Iburahĩmu ĩkĩhanda ndũrĩrĩ igĩrĩ. Mwathani arogocwo we ũrarĩ Mũisiraeli wa kĩĩranĩro kĩa Ngai na mũndũ wa kwĩyendera na mũndũ wa gwĩciria na gũthondekwo. Mwathani arogocwo ũndũ ũcio ũthondekirwo nĩ meciria ma Sara agĩikĩria Iburahĩmu. Mwathani arogocwo na rĩrĩa ciana icio ciareragwo mbaara ĩkiumĩra. Haleluya nĩ ũndũ wa kwaga gweterera Ngai. Mwathani arogocwo koguo maũndũ marĩa tũtengagĩrĩra tũtetereire Mwathani rĩ matituĩkaga kĩrathimo. Mwathani arogocwo Jehova no warĩirie mũndũ wetwo Sara akĩmũraigata kĩhĩ gĩkĩ na nyina. Mwathani arogocwo na rĩrĩa Iburahĩmu athikĩrĩirie gĩkĩingatwo akiuga Sara nake Ngai akĩarĩria Iburahĩmu akĩmwĩra wĩigua ũguo Sara aroiga no nginya kĩhĩ na nyina mathiĩ. Mwathani arogocwo tondu matiarĩaga thĩinĩ wa mũciĩ wa Iburahĩmu. Mwathani arogocwo tondu matirĩ handũ matarĩtwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo na rĩrĩa maimagarire. Haleluya Mwathani arogocwo tondu Ngai nĩ wa tha nyingĩ na ndariganagĩrwo. Mwathani arogocwo magĩtuĩkanĩria werũ maĩ marĩa manyite mahetwo nĩgetha maimagana nacio magĩthira mũgate ũgĩthira. Mwathani arogocwo nake mũndũ wetwo nyina wake gĩkĩgwetwo Ishumaeli gwĩtwo Hagari
Mwathani arogocwo. Maciaro makoga gweterera Ngai. Mwathani arogocwo. Agĩtirĩkania kĩrĩ kĩhinga-inĩ na kĩgĩkĩrĩra mũno. Mwathani arogocwo. No Ngai matu-inĩ akĩririkana. Nĩ nderĩkanĩire na Iburahĩmu atĩ nĩngamũteithia wa rũrĩrĩ rũnene. Na nĩ tũrenda ũguo nake, kuoguo mbegũ yake ndĩkanyariirĩka. Mwathani arogocwo. Hau Mwathani agĩtindũra gĩthima werũ-inĩ. Mwathani arogocwo. Tondũ Ngai nĩ mama na maũndũ marĩa aragia we nĩ akinyagĩria. Mwathani arogocwo. Na hau nĩho mũndũ wetwo Hagari na Ishumaeli mathondekeire rũrĩrĩ rwao. Haleluya. Na nĩguo mwena gũkũ Aithĩramu, Arabu. Mwathani arogocwo. Acio nĩ mũthimo wa Iburahĩmu. Haleluya. No nĩ mũtumia ũrĩa ngombo. Haleluya. No airĩtu ũrĩa mũtumia ũrĩa wagĩire mwana wa kĩĩranĩro. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩtũciarĩkĩte kuma kwĩ Ithaka tũgakinyĩrĩra mũndũ wetwo Jakubu, tũgaciarwo thĩinĩ wa rũrũ Jesũ Kristo agaciarĩrwo kũu. Mwathani arogocwo. Na ithuĩ Jesũ agatũiguĩrĩra tha, agatũhonokia, agatũthambia na thakame yake, tũgatuĩka Israeli. Mwathani arogocwo. Ngwenda kwaria ũhoro wa kwaga gweterera Ngai. Mwathani arogocwo. Maciari makwa matukanĩtie mũndũ mũno, tondũ mũndũ ndamenyaga ihinda rĩrĩa Ngai arĩũka, ateng'era ageka maũndũ, agakora ningĩ maũndũ matinamũteithia. Haleluya. Mwathani arogocwo. Mũndũ wa Ngai agĩkirĩrĩria na akĩũmĩrĩria mũno. Mwathani arogocwo. Nake Jesũ akĩhetũka ũguo thĩinĩ wa karia-inĩ kau, agĩkora andũ acio aingĩ othe, no tondũ arĩ Ngai nĩamenyire he mũndũ ũthĩnĩkĩire mũno karia-inĩ gaka. Mwathani arogocwo. Maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, akĩmũkora, akĩmũria mũndũ, nĩũkwenda kũhorio? Mwathani arogocwo. Haleluya. Nake tondũ mũndũ no ameciria mau mũndũ akĩanjĩrĩria tũrũgano. Ndũrĩte haha ndĩranjetereire mũndũ ũngĩ njanjikie karia-inĩ. Mwathani arogocwo. No Mwathani aramũria atĩrĩrĩ, nĩũkwenda kũhonio? Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa etĩkĩrire akĩmwĩra, oya kĩbarĩ gĩaku wĩtware. Mwathani arogocwo. Haleluya. Rĩrĩa twaigua Ngai na twamwathĩkĩra, rĩrĩa twanyiha na twahingia wendo wake, nĩguo agatũnyamarũra inyamarũra rĩmwe na rĩa kũrĩkĩrĩria. Mwathani arogocwo. Tondũ rĩrĩa mũndũ wa Ngai ahonire, oire kĩbarĩ gĩake akiumagara, agĩtiga arĩa othe maikarĩte hau. Mwathani arogocwo. Tondũ acio nĩ marĩ na mũteithia, nowe ndarĩ na mũteithia. Mwathani arogocwo. Ithuĩ nĩ tũrĩ na mũteithia Jesũ Kristo. Haleluya. Na rĩrĩa waigua wakinywo nĩ mũico, rĩrĩa wamũkaĩra, we Mwathani nĩokaga. Mwathani arogocwo. Na araiga we ndatĩagĩra andũ maũthĩ, we okaga kũringana na ũrĩa ngoro yaku ĩtanĩtio nake. Mwathani arogocwo. Haleluya. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa akairwo nĩ Danieli, we Jehova kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩokire. Mwathani arogocwo. Akĩmũiguĩrĩra tha atĩ ona ikĩrima-inĩ rĩa mĩrũthi ndarekire athire. Mwathani arogocwo. Nĩamũhandire nĩgetha Ngai wa Danieli amenyeke nĩwe Ngai. Mwathani arogocwo. Koguo nĩ ũhoro wa gũkirĩrĩria, ona kana gwacirwo na gũthondekwo na gũthugundwo ũrĩa we ũkũninwo. Mwathani arogocwo. Jehova Ngai matũ makoragwo meho na nĩaiguaga, no akareka ihinda rĩkinyanĩre oke agwĩtharĩre. Mwathani arogocwo. Nĩgetha hinya na ũhoti wake wonekane. Mwathani arogocwo. Haleluya. Koguo tũtirĩ akũinainio nĩ maũndũ. Mwathani arogocwo. Na tũtirĩ agũtinda tũkĩagaga. Haleluya. Mwathani arogocwo. Rekei tũcaragie ũteithio kũrĩa wagĩrĩire, na ũteithio witũ umaga kwĩ Jehova. Mwathani arogocwo. Ndungata ya Ngai hano nĩyatindĩkwo mũno nĩ mũirwe. Mwathani arogocwo. Ndathire gũcaria ũteithio mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho. Maandĩko maigaga mbataga hekarũ-inĩ o kũrĩa Shilo o mwaka. Mwathani arogocwo. Ndungata ya Ngai nĩtũmaga ngĩe na hinya mũno. Mwathani arogocwo. Maandĩko matiugaga ambatĩte mĩaka igana. Mwathani arogocwo. No ambataga o mwaka gũthaitha Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩokete Ngai na nĩamwetereire na nĩamenyaga tuwe nowe ũngĩtuĩka ũteithio wake. Mwathani arogocwo. Na ngenaga to mũthenya ũmwe nĩwakinyire, akĩgwatĩra kĩrĩa gĩatũmaga nyarirwo na nyũrũrio nĩ mũirwe Benina. Mwathani arogocwo. Na ngenagio nĩ kiugo kĩa Ngai tondũ kĩaragia ma atĩ rĩrĩa hanohire nda kuma hĩndĩ ĩyo Benina agĩkirio. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ maũndũ megũkirio mĩtũrĩre-inĩ itũ. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ ndaimana itakaria rĩngĩ igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Nĩ kũrĩ roho ũtagakunga mũrũ-inĩ itũ mwasi. Mwathani arogocwo. Ũtagakũgera thĩ ũgĩgũcaria. Mwathani arogocwo. Tondũ mĩrango ĩyo yothe Mwathani nĩekũmĩhinga. Mwathani arogocwo. Haleluya. Tondũ andũ a Ngai nĩtũragerera werũ-inĩ. Mwathani arogocwo. No rĩrĩa
serikali uriti mwathani arogocwo atogwetemeire mundu waikarite karini miaka 38 mwathani arogocwo na gĩuke we Ngai akĩmũthara akĩmũhonia na akĩmwĩra wĩtware mwathani arogocwo haleluya koguo ihinda nĩ ikinyi mũthamaki Jesũ Kristo acerere andũ ake mwathani arogocwo rĩrĩa ndĩrathikagĩrĩria roho wa Ngai ũrĩa ũraria igũrũ rĩa kiugo gĩkĩ mwathani nĩ aranjaragĩria akanjĩra andũ akwa nĩ manyarirĩkĩte mũno mwathani arogocwo na kĩrĩkĩrĩro-inĩ kĩa mwaka nĩ ũndũ mwathani nĩ ndoka mwathani arogocwo nĩgetha ndĩmanyamarũre ndĩmarute ruo-inĩ ndĩmarute kĩnyariirĩko-inĩ ndĩmahande wega igũrũ rĩa ihiga arĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi nĩgetha mathĩna manyu makinye mũthia mwathani arogocwo haleluya rĩrĩa mathĩna maingĩha andũ a Ngai nĩ moragwo nĩ hinya haleluya na tũragwo nĩ hinya tondũ tũrĩ andũ mwathani arogocwo tũragwo nĩ hinya tondũ tũrĩ andũ mwathani arogocwo nginya tũkoria rĩũrĩro nakũ mwathani arogocwo no mwathani nĩ akiraga ũguo twetereire tondũ nĩ ithirĩrire kĩnyarire kĩa bũrũri wa Misiri mĩaka 400 we no onaga mwathani arogocwo no mũthenya ũmwe ũgĩkinya agĩtũma ndungata yake Musa akĩmwĩra thiĩ ũmarute bũrũri ũcio wokombo nĩ njiguĩte kĩrĩro kĩao mwathani arogocwo koguo rĩrĩa ũrarĩra mwathani nĩ aiguaga haleluya na thĩinĩ wa kĩrĩro kĩu-rĩ mwathani nĩ athikagĩrĩria mwathani arogocwo na kĩrĩa kĩega na gĩthaka nĩ atĩrĩrĩ ũngĩkorwo wĩna ũtheru na ũthingu rĩrĩa wona andũ ciaku gĩkaĩra mwathani Jehova Ngai okagĩrĩria gĩtĩ gĩake akaigata nĩ gũthikĩrĩrio na kũmenyeke kĩrĩro kĩu gĩa ũthingu nĩkĩ kĩrenda mwathani arogocwo hau mwathani agatũma mũraika na icokio rĩgacokio mwathani arogocwo haleluya mwathani arogocwo Danieli nĩ ahoete mũno mwathani arogocwo akĩhoya thikũ 21 na maandĩko maigaga wega atĩ rĩrĩa athĩnĩkaga nĩ tondũ wa ihoya rĩake-rĩ ihoya rĩacoketio o mũthenya wa mbere mwathani arogocwo no nĩ kũrĩ maroho moheaga mahoya gũkũ rĩera-inĩ mwathani arogocwo na rĩrĩa Jehova athikagĩrĩria kĩugo ningĩ Danieli gĩkaya rĩake rĩakiuria ithe ndirekereirie icokio mwathani arogocwo maandĩko maigaga atĩ akĩrekereria ũteithio mahoya ma Danieli magĩthiĩ makĩgathũrwo icokio rĩake rĩkĩgathũrwo na rĩgĩkinyĩrĩra Danieli mwathani arogocwo koguo gũtiramakania thikũ iria ũikarĩte gũtiramakania werũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo gũtiramakania kĩgiginyano kĩrĩa ũragerera ngoro yaku nĩ ĩratangĩka mũno ĩkĩũria rĩu mwaka nĩ warĩkĩrĩra ũrakĩrĩ mũritũ mũno mwathani arogocwo no mwathani aranjĩra kĩrĩkĩrĩro kĩa mwaka ũyũ we Jehova Ngai nĩ arũgamĩte na ithuĩ mwathani arogocwo na kĩambĩrĩria kĩa mwaka wa 2021 mwathani nĩ aroka nĩgetha mbanĩrĩrie hamwe na ithuĩ mwathani arogocwo aiga ndarĩ handũ atũtiganĩirie ndarĩ handũ atũrekereirie we akoretwo arĩ hamwe na ithuĩ hĩndĩ ciothe haleluya koguo we nĩ wĩmenye na wĩtaũke na ũmenyera wĩtainwo na Ngai waku mwathani arogocwo ũmenye wega atĩ ihinda rĩakinyanĩra rĩa mwathani gũka gũkũnyamarũra agacũthĩrĩria ngoro yaku mwathani arogocwo agacũthĩrĩria ngwatanĩro ũkoragwo nayo na andũ kana na arata mwathani arogocwo haleluya tondũ andũ rĩu matuire gwĩka wega makenagia arata mwathani arogocwo no nĩ wega gwĩkaga wega ũgakenia Ngai mwathani arogocwo mũini wa rwĩmbo araugire Jehova nĩ atũthũrithie kĩrĩa gĩothe athũire mwathani arogocwo na atwendithie kĩrĩa gĩothe we Jehova ndete mwathani arogocwo kĩrĩa gĩothe kĩngĩgiria tũikaranagia wega na mwathani Ngai arotũthũrithia mwathani arogocwo tondũ twĩraga rĩngĩ nĩ arata twĩnao haleluya ũgathĩnja ngoro yaku yothe ũkanengereria mũrata mwathani arogocwo ang'ethe witũ wamũnengereria akamenya basi niĩ nĩ ngũkũnina haleluya mwathani arogocwo ũkaiga atĩ rĩu ndĩenda gwĩka nona reke menyithie wang'ethe mũrata wakwa amenye harĩ ũndũ ndĩenda gwĩka mwathani arogocwo ũndũ ũcio ũngĩkinyanĩra ũndũ ũngĩonekana haleluya mwathani arogocwo ndinaiga tũtikaria arata mwathani arogocwo niĩ nĩ njĩraga andũ kaingĩ ũkĩenda ũrata-rĩ caragia ngoro ya mũndũ mwathani arogocwo ũgĩtuma ndũgũ na mũndũ ũrĩcaria ngoro yake mwathani arogocwo nĩgetha ũmenye ngoro ĩno kana nĩ ĩrĩgũkuagĩra mũrigo ngoro ĩno kana nĩ mũgũtwarana kana ngoro ĩno nĩ ĩrĩkinya handũ mũigue ta mũrano haleluya mwathani arogocwo tondũ niĩ njũĩ mũrata wa ma no mwathani Jesũ rĩrĩa wathiĩ kĩahari-inĩ wamũtarĩrĩria maũndũ ndũkamaigua na mũndũ mwathani arogocwo haleluya ũcio nĩ mũrata ũkerete arata 10,000 mwathani arogocwo nowe nocio nowe wagĩrĩirwo
wothe anyitirira. Haleluya. Tondũ nĩ mũthaithi Ngai. Mwathani arogocwo. Na nĩ wega gũkoragwo na mũndũ ũramenya atĩ rĩrĩa mwanyitana nĩ kũrĩ ũndũ Mwathani ekaga. Haleluya. Tondũ maandĩko nĩ maraiga nĩ harĩ herĩkana atatũ. Haleluya. Na nĩ andũ acio atatũ makorwo nĩ meimeranĩtie ngoro na nĩ maraiguithania na gũtirĩ wehithĩirie ũrĩa ũngĩ. Mwathani arogocwo. Na hĩndĩ ĩyo nĩ magũthiĩ haraihu tondũ ngwatanĩro yanyu harĩa mũrĩkoragwo igũrũ rĩrĩkoragwo rĩho. Mwathani arogocwo. Tondũ ũguo nĩguo maandĩko maraiga. Haleluya. Koguo tũmenye wega atĩ mũrata wa ma nĩ Mwathani Jesũ. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa wamũkaĩra wĩ hatĩka-inĩ we ndagagũtiganĩria na ndagagũconora. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo erire Sulaimani na mũgambo, ũndũ wothe mũkahera hekarũ-inĩ yakwa niĩ ndĩ Jehova Ngai nĩ ngaũhingia. Haleluya. Na nĩkĩo twĩ hekarũ-inĩ yake nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũrĩmũtagĩragĩrĩria agoka na akahingia. Mwathani arogocwo. Haleluya. Rĩrĩa twanakorwo na mahoya gũkũ rĩrĩa tũrokaga na ndungata ya Ngai njenga mathaa ma thaa 11 nĩ tũreyonagĩra mawĩko manene ma Ngai. Mwathani arogocwo. Tondũ tũragomanaga igũrũ narĩo rĩkaharũrũka. Haleluya. Mwathani arogocwo. Na nĩ ndĩrathaitha Ngai gũgĩkinya Januari ndeto yothe Ngai witũ akĩamĩarahũre. Mwathani arogocwo. Haleluya. Tondũ nĩ kũrakoragwo na ũndũ mwega ũrekĩkaga ũratũma ngoro cia ingĩ inyamarũrwo, ngoro cia ingĩ ihote kũrũgama na andũ makona rĩũrĩro. Mwathani arogocwo. Haleluya. Tondũ ndingĩgĩcera kwa mũndũ kwĩna korona. Mwathani arogocwo. Na roho ũcio ũrotũma tondũ gũtirĩ na korona kwa andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Haleluya. Rekei tũtige gwĩtĩkagia maũndũ ta andũ a ndũrĩrĩ. Andũ a ndũrĩrĩ no maiga kwĩna korona na nĩ tũĩ kwĩ ithe tiguo. No nĩ tondũ wa thakame ya Jesũ Kristo. Ano ngacererwo nĩ mũgeni mwĩre karibu sana na nĩ njũĩ thakame-inĩ ya Jesũ gũtirĩ ũru ũkĩte naguo. Mwathani arogocwo. Saitani aigua guo no kore handũ ekwendaga gũkungĩra akatuĩka neutralize na ũhoro ũcio ũgathira. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ rĩrĩ nĩ ngwatanĩro ĩraihanĩrĩirio rĩu tũtingĩhota gũikara tũraikaraga ngĩhota kwaranĩria tũrananagĩria. Mwathani arogocwo. Nĩ tũrakĩaria na thimũ na tũkahoya no ũguo tiguo kiugo kĩraiga. Mwathani arogocwo. Nĩ harĩ kana atatũ Jehova gatagatĩ-inĩ ka ndeto ĩrĩkũ. Mwathani arogocwo. Koguo tũthaithe Ngai ũru wothe wĩkuo bũrũri Ngai aũthengie nĩgetha ngwatanĩro yambĩrĩrie gũcoka. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo nĩ tũrambĩrĩirie ngwatanĩro gũkũ mũthenya wa Tuesday na nĩ twarĩ gũkũ na mwarĩ wa ithe witũ wa Nyambura. Haleluya. Na ngũgatha Ngai tondũ twarĩ atatũ no atatũ mũtheru nĩ okire. Mwathani arogocwo. Haleluya. Rekei twambĩrĩrie gũthaitha Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩgetha tũhe gĩeterero na gũkirĩrĩria. Mwathani arogocwo. Tondũ hatarĩ na ũhoro wa gũthaithana gũtirĩ ũndũ mwega ũngĩhandĩka. Mwathani arogocwo. Maũndũ mothe ma mũndũ wa Ngai mahandagwo nĩ ihoya. Mwathani arogocwo. Na no twatuĩka thaithani mathĩna matiretũmaga tũine-ine, mbara itiretũmaga tũrũane hinya tondũ nĩ tũrĩũragĩra harĩ ũrĩa mwene hinya nake agoka agatuĩka ũteithio witũ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Mwathani Jesũ arogocwo. Na ndĩretĩkia ngoro nĩ iraigua ũrĩa wothe Mwathani arenda. Mwathani arogocwo. Tondũ mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani aranjĩrire oka gũtũnyamarũra. Mwathani arogocwo. Oka gũtũririkana. Mwathani arogocwo. Tondũ o toguo aririkanire mũndũ ũcio wa Ngai waikarĩte karia-inĩ mĩaka 38. Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩraigua thĩinĩ wa roho wakwa nĩ kũrĩ andũ makoretwo makĩũria Mwathani Jesũ ũgoka rĩ. Mwathani arogocwo. Haleluya. Na Mwathani aranjĩrire nĩ gũka okĩte na nĩ atũmanire mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Tũnyamarũrwo, tũhonio, tũkũrwo maũndũ-inĩ, tũninĩrwo mbara mĩciĩ na matũũra-inĩ. Mwathani arogocwo. Ciana ihandĩke nĩgetha ngoro cia ciarigĩe na kĩhurũko. Mwathani arogocwo. Nĩgetha ũnene wa Ngai wonekane. Mwathani arogocwo. Haleluya. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ngai aromũrathima. Ngai aromwĩka wega. Ngai aromũturia gwake. Aromũhe kũmwetagĩrĩra na gũkirĩrĩria na kũmwetagĩrĩra tondũ we nĩ Ngai wa ma.